ine mahitanitie ati mundu ucio ndangĩarĩria mundu ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ nguona andũ acio erĩ nĩ mena thĩna. Haleluya. Amen. Na tondũ mena thĩna nĩ mabatie gũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie kanitha-inĩ ũcio, mũndũ ũrĩa ũroneka ena ũgĩ wa Ngai, nĩgetha arĩrie andũ acio athikĩrĩrie kĩsi ĩyo. Haleluya. Na nĩakũhota kũmenya nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩna thĩna. Praise God. Amen. Haleluya. Ndio leo no iko na mwitania na mundu gani enda kumwaliria no ndirakienda. Mwathani akumi. No na wewe karenda kwaririo ri wewe nduri muhonoku we. Wewe wakwa wa ina thiini ka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No haria wehithanitie na andu a Ngai. No nduri wako. Praise God. Amen. Kwa hivyo wewe ambaye unasikia roho yako imekwazwa, Bwana Yesu asifiwe, jaribu kuvuja hiyo roho kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mahali ulikosewa, haleluya, jaribu kuivunja katika jina la Yesu. Wende ikawa ni Bwana Yesu ni majaribu ulikuwa unapitishiwa. Ndio. Ati afanye zikarage oguo na ndwarageria ciamani. Haleluya. Ucio no gwati munene muno tondu no ukore ringi na ringi oko inyueri ni inyu muragiria nginya roho wa Ngai atucerere. No ukore ni inyu muragiria tuthie kundu kuraihu. Haleluya. Ndeke ngoro yaku ikorwo inene. Haleluya. No ihote kuiganira maundu mothe ritwa-ini ria Jesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maundu ta macio mangithiuka ri ni mukiagiriirwo gutwarira andu aria matari bata kanitha-ini.